Ni ũhotani uria ambunge aria makoretwo makinyita mbaru mwaho wa Kenya Kwanza maugite ni marerĩgĩrĩire kuringana na wũingĩ wa namba ciao hindi ya gucagũrwo kwa maspika na anini yao ambunge ya Senate na ya bũrũri. Moses Wetangula niwe spika wa bunge ya bũrũri, munini wake ari mũmbunge wa Uasin Gishu Gladys Sholei. Amason Kingi niwe spika wa Senate, munini wake ari seneta wa Meru Kathuri Murungi, othe mari mwaho-ini wa Kenya Kwanza. Ambunge aria mathuritwo na makoya mihitwa makiuga ona gũtuĩka ũtongoria ũrĩ mwena wao ni makũrutithania wĩra na ambunge aria angĩ na ũiguano. Matikenderere mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, makorwo marĩ objective. Wona wakorwo wacagũrwo nĩ andũ a mwena ũmwe, wona waingĩra harĩa watuĩka speaker, umenyage MPs yothe, senators yothe, kana nĩ a mwena wa mũng'ethanĩro kana nĩ a mwena wa thirikari, othe ũkamenyaga nĩ aku. Koguo ũmatumberie no marore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha othe makorwo makĩhota ku discharge kana kũruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩbangĩte na nginya munene witũ William Samoei Ruto uria niwe president elect nĩ augĩte maita maingĩ atĩ arenda andũ marutithanie wĩra na andũ matikarũe mbara, nĩ ũndũ agenda ya mbere and the first duty iria twĩ nayo nĩ kuhakikisha atĩ nĩ twarutĩra andũ a Kenya wĩra na tũrathiũrũrũkire hindi ya campaign tũkĩheanaga promises na nigetha tuhote kurutira Mukenya wĩra, Mukenya ũrĩa ũrĩrĩte for a long time. Ririkana mũtunda Mukenya ndarahota kũgũra, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno, no ũmũthĩ ũyũ twambĩrĩria wĩra, twanyitana hamwe, Mukenya nĩ egũkena gwĩtwo Mukenya, nĩ tondũ Kenya ti ya mũndũ ũmwe, nĩ itũ ithuothe. Ihinda-inĩ rĩu ambunge aya makiranĩra gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩtwo na mbunge-inĩ kuma icigo-inĩ ciao. Mũrĩmi, mũruti wa wĩra, gĩtĩ gĩake nĩkĩo tũrenda kũgitĩra mũno, na gĩtĩ kĩa Mukenya wa kawaida arĩ mũrĩmi nĩ indo ciake gie bei. Gĩtĩ kĩa mũndũ wa kawaida arĩ mwana biacara nĩ biacara yake yongongerere faida na njĩra hii ya kunyihia ngombo kana kĩrĩa arĩhaga akombithio. Ngaheaga ciana iria itehotete basari, iria itahotaga gũthiĩ cukuru, ndĩthiaga mũciĩ kwa mũciĩ, matũra kwa matũra. Ndikenda gũkorwo atĩ ndĩna mwana ũremereirwo nĩ gũthiĩ cukuru, ndenda ciana citũ ithome tondũ gĩthomo nĩ bungoro. Tarĩki 13 mweri ũyũ nĩ rũkũhĩtithio gwa president mũthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua gũgatabanio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ meharĩria kĩharo-inĩ kĩu makĩerekera kũinĩkĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.